Ngatho cia mwanya mwirori wa Castro Media hamwe na Swift TV na Aneli Digital. Na muthenya wa umuthi turi na jamaa ĩrĩ haha egwĩtwo Safara Gathimiti marĩ na Karuruma. Ah, na Njĩtagwo Karuruma. Karuruma. Aha. Ĩni. Na tugaga nĩ Chimbe. Chimbetete. Hunguri, hunguri ya tau tau. AKA Mkata Kona, Githioro, Wangurai, and without no wow, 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 wow. Ah, hiyo ni slogan nyingine mpya kana kũrathiĩ atĩa? Sasa nĩ no ĩrĩ ĩmwe nĩ madoido yongereirwo mahũa rĩu. Sasa hiyo ni ile ya kwanza lakini tumeongezea madoido. Madoido nĩ tuongereire rĩu plus yakwa ĩ kando. Ĩyo rĩu nĩ ya Karuruma ngenje. ena ĩngĩ. Ĩyo nĩ ya ngenje. Rĩu Karuruma yakwa- rĩu ena yake rĩu ndĩna njerũ. yakwa ya Slogan, new channel slogan. yakwa rĩu. Ĩĩ. Atwĩre tũmĩigue. Yakwa ĩtagwo Saitani ni faga serehe ya mende na tau tau na nikofaga mushege. Rĩu ndĩrauga niĩ no no ti atĩ nĩ baga ya kũrumana, nĩ kuga ndĩ baga, ndĩ sawa, ndĩ sawa, ndĩ chimbĩtĩte. Koguo kuga wĩ baga nĩ kuga wĩ sawa. Ĩni, ndĩ sawa. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩramenya mũtirĩ mweka interview ya Gĩkũyũ. Ah, tũtirĩ. Tũtirĩ tweka. Ndenda rĩu Hĩndĩ ya tũkorwo kwanza. tũkĩaranĩria tũmenye atĩrĩrĩ, hihi thabarĩ yanyu yambĩrĩirie kũ? No nyende Safara Gathimiti gũkorwo ũkĩmenyithia andũ we umĩte kũ. Ah, kuma rĩu kuma kũ? Gũciarwo. O gũciarwo nĩ Nax Vegas, nĩ ndĩ mũndũ wa Nax Vegas. Yeah man. Nĩkĩ ũrarembesha rĩtwa rĩu? Ndĩ wa Naikuru. Ĩ nawe? Ai, niĩ rĩ, niĩ haitũ nĩ na rũgongo hetagwo Gĩkũyũ. No nĩ Gĩkũyũ hau ndĩia kũu rĩu ndĩia ng'ombe. Nĩ waigua kũndũ gwĩtagwo ndĩia ng'ombe, kũndũ kwĩ Maathai maingĩ, kũu gũtiendaga wana. Ĩni. Ah, rĩu rĩ mũkoretwo mũrĩ thĩinĩ wa streets, no nyende mũkorwo mũgĩtwerethera atĩrĩrĩ, thabarĩ yanyu hihi mwekorire atĩa thĩinĩ wa the streets? Ithuĩ gwĩkora street rĩ, namenya o mũndũ okaga na mathĩna make. Mathĩna marĩa mandutire gĩcagi timo marutire Karuruma. Ĩ niĩ ndĩ na story yakwa mwanya na Karuruma ena yake mwanya. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũtũhe story ĩyo. Rĩu rĩ, niĩ ndaimire Naikuru tondũ wa mathĩna. Marĩkũ? Ĩ gwitũ kwarĩ na thĩna, nĩ ũrĩ waigua thĩna ũrakana mwaki? Ĩni, thĩna ũcio by the way nĩwe wandutire mũciĩ. My mama akoragwo na diabetes, nĩcheki. Rĩu mathĩ nĩ mũrwaru diabetes, mũzae nake ndarĩ wĩra. We waikara harĩa wahũra mathabu, ngĩona haha hatirĩ anja, ngĩona nĩ kwĩmunyũra gĩcagi. Niĩ ndio huyo rrrr, hunguri hunguria nginya kũ, nginya Kanairo. Hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? We nĩ mĩaka ta 10 years ago. Ndarĩ kanini. Ndwetigagĩra hihi gũkorwo ũgĩkinya gũkũ Nairobi na ndũrĩ na mũndũ hihi ũragĩkorwo agĩkũrora, ndũrĩ na mũndũ ũrakũhe irio, ndũrĩ na kũndũ gwa gũkoma? How was the experience ya gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa the streets? Rĩu experience yarĩ ĩmwe kari mũno, yarĩ ndiangũi, yarĩ ndiangeza. Ndiangeza nĩ kuga atĩa? Yani yarĩ fringaba kitu kari, yani maica marĩ ngũri. Tondũ niĩ ndakinyire, ndĩrarikana ndĩ mũcatha rĩ, ndekire mjei, ndeka mjei ngĩona magana maya mana, ngiuga leo leo ni leo, no nginya thiĩ nginya Kanairo ĩyo nĩgetha nyomoke. Ngĩhaica ngari. Rrrr, yandekirie nginya Turum, ndakinyaga thaa 3 cia ũtukũ, arabu saizo kũuraga, kũrĩ na mbura nene. Ndakinya hau nĩyo challenge ya mbere yambĩrĩirie. Mbia ndũrĩ, ndũrĩ gĩa kũrĩa, ndũrĩ gĩa kũnyua. So nikaona hei, haha ti mũciĩ, rĩu ngwambĩrĩria ha? Rĩu hau nĩyo the lifestyle of chokora yambĩrĩirie, tondũ that was the first day ndakomire nja. Rĩu ndakoma hau rĩ, ngĩona cũkũra ĩmwe hau yagucagia mbia, kĩnjĩra, "Ĩ ni aje we boys? Ah, wona kama we ni nini, wona kama we ni smarter. Ah, we kenye utafanya kwani una kwa kuenda?" Ngĩmĩra, "Mi hata mi sina, simu nipeleke kimamo." Rĩu kimamo kĩrĩa anyonirie, anyonirie harĩa roundabout-inĩ ya ile roundabout ya pale chini ya, nĩ ũmĩũĩ? Pale Globe. Grobo. Rĩu hau nĩho twathire tũgĩkoma, twambĩtwo ĩ rũcinĩ rwakia akĩnjĩra, "Ĩ, na sasa mnafanyaga uradi gani?" Akaambia kũnjĩra, "Mi nitakuonyesha kupiga pinji." Kupiga pinji ni pickpocket kana kanyoi. Rĩu ngĩmwĩra, "Ah, sasa ni recruit juu tondũ naona ndirĩ na irio na no mũhaka ndĩe." Akĩnjĩra, "Tuingie nikuonyeshe vile kunataka kunatakaga kwa hii game, lazima ukuwe umekunywa kwanza kanuthu kakukutoa uoga." Rĩu niĩ ngĩheo kĩũmbuthoki na ilikuwa my first time. Rĩu ndanyua kĩũmbuthoki rĩ, Akĩnjĩra sasa wewe unafanyaga hivi juu wewe sitakupea kazi ngumu, ndakupea kazi ile si simple. Rĩu ake wewe ũgũtũ wewe ũkũtũmagĩra kanyũi. Sasa tuko twenda unaona pale Gikomba kwa hiyo njia kunakuwa kumekromu watu yani gukoragwo kuyurite andu ta thuraku na cheki. So ithuĩ niĩ ndekaga ũguo ngoka ngoka mdogo mdogo rĩu harĩa andũ manyitanĩire ĩ ndĩna kanyũi kerũ ngetwo nĩ kũhĩngwo ngahĩtũka hĩtũkĩirie gabeti-inĩ gaku krrr, ũguo unaona ndahĩtũkia ũguo rĩ so inabaki imeraruka. Sasa ye alikuwa anakuja akionereria zinaenda zikianguka zikiangukaga wewe ukifika kwenye huko una kitu hi rĩu ũguo nĩguo ndekorire kũkũ. Rĩu ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩiya andũ rĩ, no harĩ handũ hakinyire ũgĩkorwo ũkĩnyitwo kana atĩa? Ĩĩ ni ndanyitwo ngĩhũrwo haro tarĩ itana haro. Mimi nilishikago manzi. Unaona hii mkono yangu? Hii mkono inakuanga na chuma hapa na hapa. Aikai straight. Goti karuruma tanyita haha. Na guys munisamee manzi. Ndimenyerete Gikuyu no nĩ kwĩ force. Nĩ ũrageria, nĩ ũrageria. Sasa unacheki guoko gũkũ ĩ gũtihana gũkũ. Hata ukicheki iko mkono iko straight imebend. Haha nĩ kũiya ndaiyĩte thimũ. This is the sim ĩno ĩndirikanagia kũiya thimũ. Sasa walisemaga hii tumuue tusimuue. Tumuue tusimuue. Akasemaga msimuue no mvunjeni mkono ndio ikuwe funzo. Leo ndaunio guoko. Alafu karao akanishika akanipelekaga inda. Hapo ndo niliponeaga. Sasa kimkono nilikuwa industrial na kimkono aje kiko kimevunjwa. We. Leo de industrial de inda huko inda kuna kuwaga na time ya music session, comedy session, kuna kuwaga hizo programs. So niĩ ndarĩ ndathiaga kũu tondũ nĩwamenya wĩ njera gũtirĩ kĩndũ ũngĩka lazima ukue mtempo mpoa. Rĩu ndathiaga harĩa ngaona alafu kwĩrwo the importance of your talent inaweza kusaidia ku avoid crime. Rĩu ndonire nini inaweza fanya naweza imba. Rĩu niĩ ndarĩ choir master kũu. Choir master wa mĩitũ. Rĩu ndaongozaga mĩitũ ĩrĩa ĩngĩ Karuruma onake arĩ mũitũ. Aya onawe warĩ mũitũ. Na rĩu rĩ no nyende Karuruma onake agĩkorwo agĩtwerethera atĩrĩ mwacemanirie hamwe kana gwathire atĩa kana mwacemanirie ũitũ-inĩ kana atĩa? Rĩu rĩ rĩu niĩ na niĩ rĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyume kũrĩa ũguo gĩcagi rĩ nĩ mathĩna marĩa marĩ kũu tondũ kũrĩa ũguo gwitũ kwarĩ na niĩ ona ndithomete niĩ ndakinyire 7 thamo ndakinyire 7 rĩ nĩguo nginya ngĩrega mathomo nĩ mathĩna marĩa me kũrĩa tondũ niĩ ndahũraga ithabu mzae ũyũ twĩ nake rĩ ti mzae wakwa niĩ ona ndiũĩ mzae wakwa rĩrĩ nũ no rĩu ũyũ twarĩ nake nĩ mzae ũngĩ na nĩ anitiritaga ũru rĩu mzae rĩu niĩ anguaga to nĩ ona niĩ ndirĩ mwana wake nĩ rĩu mathĩi twathire kwĩ mũthuri ũcio ndĩ mũnene rĩu ndĩramenya ũyũ ti mzae wakwa nĩma nĩ andĩhagĩra cukuru no kuna vile alikuwa ananitreat rĩu niĩ anguaga wana niĩ ndĩ class 7 ingĩona atĩrĩ niĩ maũndũ maya ndikũhota kũũmĩrĩri ona kaba to niĩ ndonire twaikara no mzae nyũmba ĩmwe ũmwe witũ nĩ ekwehera niĩ nĩ either niĩ ngue kana ye ndĩmũrage unaona. Sasa mimi niko na ile mentality ya huyu mzae mimi naweza mfanyia kitu mbaya ndũngĩũraga mzae mzae no akũrage ako gũtirĩ hata kama niko mdogo niko na ile roho mimi nakuwa na roho ingine ngumu sana alikuwa si uongo yeye ndari na roho kwenye Karuma. Sasa tulipatana na Karuruma. Karuma alinipata after mimi nimekuwa form kiasi. So vile nilikuwa form nilikuwa na speaker nilikuwa naimba tao. So Karuruma nilikapataga Gĩkũyũ. Karuruma ndagakorire rĩrĩ kanyuĩte ngamu biũ rĩu kanjiguire ndarĩ nyika ngĩina rwĩmbo rwakwa na speaker ngĩinĩra andũ thoko Mungu ukibariki bariki chokora. Rĩu Karuruma kawakire kĩmũtwe kĩnene hau kena ngamu karonda kandora gakĩnjĩra na zinaweza ingia hapo tuimbe na wewe ngĩkera sasa tuingie tukiina Karuruma achanguka anjĩraga nimbaie tu mbiĩrĩ ndakagũrĩra mbiĩrĩ nĩ gũchangamka gũchangamka tukaina nako mũthenya mũgima. Rĩu gwathire ũguo kakĩambia kũnjĩra niĩ ndathiaga he kanyũmba ndarĩ nako ka 500 Karuruma kanjĩra nje ai mi fanya hivi baada uniache huku nikiteseka nichukue tukage nawe alafu na nĩngarigwo sasa ndĩrakuoya ngũtware kũ rĩu ndakaneaga twainaga nako niĩ ngathiĩ na matatũ Karuruma kawana merĩ no ngĩmũria nawe Karuruma kwa nini ulitoka kwenyu ukiwa mdogo kakĩnjĩra ii mzae wake alikuwa waka Rwa kambo kakanjĩra niĩ no ndĩmũthecange tũhiũ twa nda nona rĩu ngĩkera rĩu karuma ngĩkambia gũkera sasa wenda kupataga base fulani na kuchukua tunaanza kigo tunaanza kigoco rĩu twathire ũguo thaa icio ndarĩ na mbũgi nene ndarĩ kũraiũka karuruma chizi rĩu twathire na karuruma karuruma akĩrega nani akiuga ameze kuachi tunaenda kulala nawe kwa hiyo nyumba karuruma akomete gwakwa gũkoma Eh. rĩu akomaga gĩtĩ gĩtanda tukaendaga ivo tukijitoanishia retha ici na gwake nĩ mũtumia aretha. Na nĩtũronire nĩ ararĩ na baby no mire tũkinyĩte hau rĩ no nyende ũkorwo ũgĩtwerethera nĩ wakorirwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ wakinyire handũ ũgĩthigitha ta nĩ tũhutĩrie hau. Hau hagũthigitha gũtirĩ mũndũ ũtendete mũthigitho na nĩwona ũrĩa ũrakena waigua mũthigitho we nĩ wendete. Ũmũthĩ nĩwe tũrarĩrĩria. Rĩu hau hagũthigitha naĩ harĩ kadem kanyendagĩria mbiĩrĩ na ngwĩzĩra kanyendagĩria ndom ngwĩzĩra. Ndom ngwĩzĩra nĩ ndũ? Aicio nĩ bangi na matapu mataptap. Rĩu ndathire akĩnyenderia ngwĩnzĩra ndanyua ngwĩnzĩra ndakarora ũguo kandora maitho ngĩona ĩ kĩmundi kĩa wendo kĩahutania na nĩwamenya Uhuru Park gũkoragwo free lodging tondũ Ngai nĩ aurĩtie mbura nyeki yaiganaga ũũ niĩ ndarorire east ngĩrora west ngĩrora south ngĩrora no ngĩona twĩ nyika ngĩra mwathani what a wonderful day nako karĩ na mũndũ tondũ gũkahutia ũguo no gwakanaga kanaga mwaki. Ngarutaga wathandĩ. Nĩko kerutagĩra kwanja. Eh, nĩko kerutagĩra na ningĩona ai hapa sasa kuna tondũ nĩko karenda mũthako nĩngũkonia ũrĩa ngũgathandũra rĩu nĩ gũthandũra na nyeki-inĩ na kwanja nginya ndĩrarikana kwarĩ na conge gathecagwo na conge gakaruta gakera pole pole baby eh ndaruta conge ngakici gacoka o ndahũrire hau ngiuma na kĩ tũmahatha. Na rĩu rĩ rĩu no nyende twerethere kana mwagĩikaraga nake in the streets kana Eh, gwathiaga? twaikaraga nake in the street no rĩu ndamũhũra nĩ andĩkirwo wĩra wa housemaid akĩamba akĩndiga niĩ no ngĩmenya ndathiaga kũmũrora hĩndĩ kwanja ndarĩ mũgũrũki ndona mbia ndathiaga kũrĩa andĩkĩtwo wĩra ngarora ngona ah boss ndarĩ kuo ngamwĩra ndianjĩ ndĩraigua kuongerera matũ ndongagĩrĩra matũ kwa kũu kwa boss yake. Kuongerera matũ nĩ kuga atĩa? Nĩ ũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa mwĩrori hihi ũtaraelewa rĩ no twende ũkorwo ũgĩbabanua wega. Kuongerera matũ nĩ gũbubweng fweng gũbubweng fweng kũgũthana ũrũrũ. Ĩni. Reke tũkinyie ndeto icio hau nake Karuruma rĩ tũrakorirwo hihi tũkĩona ũyũ arĩ na baby mama nĩ baby mama kana Sasa ũcio hau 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 ũcio ti baby mama Ararĩ ũcio ũ? nĩ baby. Nĩ baby. Eh, kuna nĩ kũrĩ tofauti ya baby mama na demu unaona rĩu ũcio ararĩ demu wakwa ĩ nĩ tũramenyanĩte 3 months ago tũgaikarania wega na ngahũra mũthigitho 1 2 Haiya ĩni no nĩ wathũka Eh, na tene. ngamũthekia no nginya rĩu nĩ mũirĩtu ũrĩa kĩndũ kĩa mũhĩmu rĩ mũtumia endaga agakenio dem sasa anataka na furaha no thaa ici rĩu tũrĩ anini mũndũ endaga ũkamũtwara happy rĩu niĩ ndĩrathiaga ngamũtwara Uhuru Park ngamũgũrĩra ice cream no rĩu at the end of the day rĩu niĩ nĩ ndanyitirwo na huzuni tondũ rĩu ndĩrahũrirwo royalty test nĩ the Pluto ndĩrakora ĩ kumbe ũyũ nĩ njangiri mwena ũrĩa ũngĩ nĩ aranicheza arangenia haha no the more tũrũ tũratigana ũũ nĩ aranicheza rĩu the more tũrahũrirwo royalty test tũratigana rĩu thaa ici niĩ ndĩ single na ndirenda mambo ma madem reke nyambe concentrate na wĩra wakwa kwanza ile siku thikũ ĩrĩa ngaikara wega rĩ nĩngetha mũtumia sahi niko single na sitaki dem kwa sahi thaa ici ndĩrenda nyambe concentrate na comedy ciakwa nĩ niĩ nĩ channel rĩu niĩ hũraga comedy nona rĩu ndĩrenda concentrate rĩrĩa nganyita mbia njega njake nyũmba njega njikare na ngo nginya na ngari nĩguo ngetha mũtumia. Eh, kwa sahi sitaki. Gathimiti tũkĩrora thabarĩ yanyu rĩ nĩ mumĩte kũraya no nyende ũkorwo ũgĩtwerethera rĩrĩa mwarĩ in the street rĩ nĩ memory ĩrĩkũ ĩyo ũtakariganĩrwo nĩyo? Memory memory nĩ nyingĩ ĩni gũkoma nja nĩ memory ũtangĩriganĩrwo ĩkoragwo memory njũru biũ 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 ĩrĩa mũndũ atangĩriganĩrwo niĩ ndingĩriganĩrwo. Kũrora harĩa ũkinyĩte nginyagia rĩu rĩ nĩ umĩte kũndũ kũraya mũno nĩ atĩa ũngĩenda kuga? Never lose hope in this life. Na he mũcemo ugaga atĩrĩrĩ, gũciarĩrwo gĩthaka ti kũmaanisha ũgatuĩka nũgũ. Ĩyo nĩ methali yakwa. Gũciarĩrwo gĩthaka ti kũmaanisha ũgatuĩka nũgũ. Niĩ nyumĩte gĩthaka na thaa ici in few years to come I will be living in Karen. No mbie kuigua nginya there's some English incoming me. Yeah. Just because mi nimetoka yenyewe mbali places kwoto kujai kuwa serebu mtaa yetu kujai kuwa serebu no thaa ici thiaga ngaigua gathimiti oya nona igoti rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ Karuruma hii ni ngapi? Ĩ. Rehe maiki haha nĩ andũ aingĩ rĩu haha ona no njuge mbei mũmake tondũ aingĩ ao matingĩ afford igoti rĩrĩ. Igoti rĩrĩ kwaria ma mbia iria akuĩte haha, mbia iria akuĩte haha no ciĩre mũndũ renti mwaka mũgima. Ici. Ĩno nĩ rent. Jacket Hii ni rent. ĩno, hii ni rent amebeba. Hii ni rent. Ũngĩruta Reke rĩu njuge mbei handũ ha kũmũtwara zing zing, reke tu njugage o rĩmwe ĩ. Igoti rĩrĩ ona kũrĩ ona Kenya ti raithi ũguo. Tũtingĩrĩona. Ĩni rĩrĩ riumĩte diaspora rĩokire na ndege nĩ rĩa mirioni 2.2 million M. Koguo nĩ mũthiĩte kũraya. Bethe reke ngwĩre. Rĩrĩ ũngĩrĩkua We have a testimony to say. We have a testimony to say. Ongorwo nĩ Karuruma arahũra tracksuit No, ũguo ndĩragũtha mwathani tracksuit. arogocwo. Amen. Tondũ last year ũngĩacemanirie na Karuruma. Niĩ ũngĩacemanirie naniĩ ona ndũngĩanyendire tondũ niĩ ndakuonaga ngona ici nĩ mbia ngamenya we nĩwe ũrangũrĩra ranji na ndingĩagũtigire ũtahete ikũmi ndoka ngakwĩra sister cio nĩ ũkore na kinde thaa icio ndĩna ngamu yakwa kanua nĩ ngũthiĩte kĩndukuru harĩa ũguo rĩu niĩ ndĩrona thĩ ĩgĩthiũngũka ũũ na ndirakũreki tondũ ndĩramenya nĩwe ũkũngũrĩra ranji. Niĩ base yakwa nĩ harĩa Riverside nĩho ndakomaga mathaa ma mũthenya ndarĩ Odeon nĩwona Odeon hau nĩho ndahoyaga mbia rĩu ingĩakuonire nĩndamenyaga we ndiragũtiga ũtahete ikũmi kana 50. Thaa ici tũrauga No, rĩu thaa ici- kwĩna rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ Karuruma Rosa Mikei Ehe. ah rwa kuma kũraya hiyo ngoma inapotea Hiyo sana. ngoma ati ndiũ kana nĩngũririkana. Rosa Mikei rũrũ arauga aumĩte kũraya bethe tumetoka mbali kani ndikariganĩrwo Oh, gũcoka haha wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Hey, niĩ ndĩrauga nĩ wega tondũ wa rĩrĩ manze mi naingiaga kwangu hivi naona God manze ushaingia kwako unaogopa unaingia unaona kasi kwako unaingia man Eh. ukiingia kwa bank account zako unastuka. Watu wakikuangalia hivi mi wacha nikwambie, wacha niongee Kiswahili. Sasa hivi wasi wenye walikuwa wananiona last year but one tunapatana nao wananiuza, "Hey Morio ni wewe." Aga ni wewe. Aga ti Aga ti wewe. Nijua nini? Yenye God anatendaga manzi. Mi ni God amenilift from nothing to something. Last year but one sikuwa nikijuaga in 2 years to come nitakuwa Gĩkũyũ. musi last year but one we ndiamenyaga no ngorwo ndĩ boss wa andũ. Sasa hivi nimeandika ma boys ndĩna Wow. boutique, ndĩna boutique nene mũno nimeandika ma girls, ndĩna production yakwa ya music nimeandika ma boys. Unacheki yani rĩ gũciarĩrwo gĩthaka ĩ tũkũmaanisha ũgatuĩka kĩ nũgũ na watu wanafoajiamini. Mi singejiamini niĩ ndithomete ũguo mũno no harĩa thiaga najipataga nimekaanisha na wakubwa Kenya wanakura ndio Unakula. Yeah. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtwerethera ũhoro wa mũtumia waku kuona atĩ nĩ akoretwo arũgamĩte nawe. Nĩ message ĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũkinyĩria? Ah, niĩ ndĩrenda kũmwĩra no gũtirĩ kĩhiko kĩega kĩhiko gĩkĩ ihiko nĩ ngoma. Aca, ti ngoma we. We. Eh, reke ngwĩre wacha nikuambie gũtirĩ kĩhiko gĩkoragwo straight forward wacha nisikudanganye bata nĩ rĩrĩ kuvumiliana kujuana weak point na kusaidiana. Tauga ũguo na Gĩkũyũ tũigue. Kuvumiliana Kũmanĩrĩria. kũmanĩrĩria Na kuvumiliana kutiana nguvu Kũmanĩrĩria na- gwĩkĩrana hinya. Acio ni Eh. the same. Kũmanĩrĩria na kũheana hinya. Eh. Sasa unacheki Eh. hakuna kitu poa kama hizo yani gũtirĩ kĩhiko gĩkoragwo straight unacheki weciria atĩ thaa ici wewe mũhiku eh thaa ici ndamenya mũretana baby nyingĩ mũno. Eh, thiĩ wĩigue thaa ici ndũngĩikara nona thaa ici sinaona sahii mrathia nyiko yang ona ũngĩthuria Boyfriend yaku atumagira ta comedy, anakwambia, "Hey babe, akina kananuka vizuri." Mwe no mwaikanie mwikare 5 years the same same person, uthuri ukuigua ngoma ĩno heria haha wa unathie kioro, unacheki? But sasa unapata gani vile mumekatiana na jamaa sivyo mtapatana, utaanza kumpata kwa wazimu, kwa wazimu zake nini nini nini. But sasa ni kwenda mkielewana, mkielewana, mkishikana, mkishikana. Yeah man. So mimi naambia guys, by the way, I want to tell you, bibi yangu mwenye alikuwa ananiuzia ndukuru ngwezera anaitagwa Mama Twins, ako na new channel yake inaitwa The Gathimitis Family TV, and thank you guys for making Mama Twins afike 10K subscribers. Manze, Mama Twins manze alimonetize hiyo channel. So saa hii guys, manze, Mama Twins auzi ndukulu, auzi ngwenzela, ah manze guy odutekte kuraya mwana. Amen. Tutikirekereria na karwimbo kau ga Sami K, ĩtiguo ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wanjirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ Yeah man, yeah man, yeah wega. man, yeah man, you are cheating na up with tukĩrĩkĩrĩria ona niĩ ndĩ na YouTube channel ĩtagwo Karuruma KE. Niĩ ndĩ comedian, ndĩramũrehera comedy mwaki mwaki hau ũguo channel-inĩ yakwa, tondũ kwĩ andũ aingĩ moragi Karuruma anaga channel ajaifungua, rĩu ndĩ nayo. Mũingĩre hau mũni subscribe na mũshare na pia mũgatiga gĩ comment hau ũguo. Yeah. Alafu na upcoming, kama wewe ni upcoming artist manze, wacha nitumie Kiswahili hapa sasa. Kama wewe ni upcoming artist, Safara Gathimiti anajua mashida zenye upcoming wanakuaga nazo. So niko na production yangu mpya sana manze, ninasaidia hawa upcoming artist. So my number ni 0758892706. Eh, na support upcoming artist manze. Okay. Yeah man. Thank you so much. Mwirori acio mauma chimbe chimbetete kana Safari Gathimiti hamwe na Akaruruma na mwakorwo hihi mũkĩigua thabarĩ yao ya mũtũrĩre ũrĩa ĩgĩkoretwo hana. Angĩkorwo ndũ subscribe thiĩ na mbere gũ subscribe thĩinĩ wa channel citũ. Niĩ ngetwo Nelly Denjo. Peace.